itagetikania naguo ona ingiro muonda ndwenda ndimenya nikio gituma kwiro mugabo ucio ukiguo ati mutongoria uria urari hori arikia ri ndakarie atagitumagia kanua ndahingagwo kanua na ni ari woni no ukoragwo uri o woni tu uguo ndungira muthamaki wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta wa tene atiriri ati we ndwagirwo ni ukorwo kiaria na ndeto iria araria ri ti ati ni ndeto njuru no haria mundu arenda guciona uria arenda guciona tariu ni ndaigua ndeto icio araria ri njugaga atiriri na rikorwo ciana citu no cimenye uguo cimenya atiriri cina itemi hari mwathanire gukihuthirwo njira iria ciagirire na hindi wararagia mugambo ucio ndanageria guku arariirie nja wa bururi uyu no andu aria maracokia muno ri ni ya bururi uyu na mundu gwitwo William ri president wa bururi uyu ri ekuoya gakari athia weri na ndu gathie maikare mari na ndukamenya nete akwaririo riu ni kwete kugatiriri ungena muthamaki aria ri riu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mundu mwega muno ni mutongoria mwega muno no nginya twitikiria atiriri mundu gikuyu kiuga atiriri kanua kari matari gatiagaga wa kuga na mundu haria arita mu Kenya ri gatiba ya bururi uyu ni itikiritie kuheana woni waku na jifu woni waku ngikorwo nduragukenia ri ndu ndungika guikara oro uguo tondu riu mundu uria mu thaici kwa ihinda riri ni uri uracokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo turona ithui tondu ndaramucokeria nigetha amuhe woni wake aramuikiria muconorithie na amukomithie na amwagithie kiene no undu ucio ndungitiga ndungieheria ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mutongoria wa bururi uyu no muthi uyu andu aria njugaga atiriri andu aria marakomithia Uhuru Muigai wa Kenyatta thaici ri 255 million ni aigana milioni imwe kana ani ariko ndikuwa ndewe tu aria marakati aria maramukuma ni wanini na ithuĩ andũ twĩna wawero rĩ nĩ twendaga andũ acio nigetha tũgĩthũke mohoro tũkamoya rĩu twanĩrĩra rĩ makoneka ta mau maingĩ matiuma aingĩ ũguo o mũndũ ena kĩhoto gĩa kwaria ũrĩa arenda kwaria na angĩkorwo kĩhoto gĩakwa gĩtinagarara gĩaku rĩ kĩhoto kĩu tigana nakĩo Shesheni hakuhe nawe.